Ona magumeirwo ni mbura nene ĩrĩa ĩrokire kura kĩharo-inĩ kĩu, ndĩna rũgamia mbũtũ ya mbirarũ gũtabania mahenya maya. Asante sana mchango. Mbũtũ ĩno ĩrĩa ĩkumĩte kona ciothe cia bũrũri matabanirie mahenya maya gwetha njorua ĩrĩa ĩkarirũkia bendera yao mahenya-inĩ ma kĩbũrũri ona gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Joycelyn Jepkosgei kuma Marsabit no ũhotire ihenya-inĩ rĩa 5,000 akĩhũthĩra ndagĩka 16 na sekondi 28 gũkũ akĩrũmĩrĩrwo nĩ Penina Kandie wa Thika ũrĩa ũhũthĩrire ndagĩka 16 na sekondi 35 nake Gladys Kimaina kuma Kahawa arĩkia arĩ namba 3 na ndagĩka 16 na sekondi 51. Sikuwa najua nitamake cause most of the time nilikuwa nimeenda road race. Kukimbia kwangu leo na kuwin si kazi rahisi, lakini nashukuru. Na kwa mahenya-inĩ ma 10,000 mwena-inĩ wa arũme, Eric Tirop wa Thika no hotire akĩhũthĩra ndagĩka 48 na sekondi 34 nake Hilary Kering kuma Marsabit arĩkia thutha wa ndagĩka 48 na sekondi 37 nake Silas Kirui arĩkia arĩ namba 3 akĩhũthĩra ndagĩka 48 na sekondi 47. Kwa sasa kwa sababu nimepata ushindi siku ya leo, nimejua kwamba naweza nikijitayarisha vyema na nikimbie mzuri wakati wa KDF. Bila shaka nikifanya vyema nija prepare for African Championship. Naona ni great improvement sababu I hope this is my first attempt. I am a 5,000 runner. So naona leo nitaisamea kwa 10,000. Mahenya maya megũthiĩ na mbere nginyagia mũthĩ wa rũciũ gwetha ngũthi cia mahenya mangĩ ta mita 100, 3,000 na mangĩ maingĩ. Ahotani aya a mita 5,000 na 10,000 nĩo makarirũkia bendera ya Kenya kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa jeshi ciothe gũkũ bũrũri-inĩ mweri wa 6 mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Mũciri.